marutite wira uyu ni andu mena mbeca nyingi muno ni andu maraikara magituthiururukaga ona muturire witu ngienda kwaria muthenya wa umuthi ni uri hatari-ini muno muno tondu turathiururukwo nginya gwakwa. Itura riu ni njagite kihoto giakwa ngari ya mwana ucio yatwarire mwiri nginya hau na gutire muthigari wabuatire matwarirwo mwiri na makimuhe ngari ya borithi agituika tu wa gwikirwo ngari ya thirikari na matiendire kumenya haria akuiriire atwarwo Kasarani aheo ngari akiheo muraganio o uyu wa mutwara na ngari iyo ya Elizabeth akiheo ngari ya thirikari akimutwara KU amutwara KU no nginya gusaina niwe wa sainire ati niwe waiga mwiri. Ni ndirehoya muno nie nditabitha mwihaki wa Mr. Githigi ni ndirehoya muno bururi witu wa Kenya undu toy woneka utige kuhuthirwo tu mahaki tondu ithu andu anini andu a mahaso ni turomera muno ni tondu ciana citu iratuika cia guthiroro uguo na ndie no hoti wa kurugamana nake na andu aya marutite wira uyu ni andu mena mbeca nyingi muno ni andu maraikara magituthiururukaga ona muturire witu ngienda kwaria muthenya wa umuthi ni uri hatari-ini muno tondu turathiururukwo nginya gwakwa tukona andu tutaramenya hindi yo ya mamboresi ukona mundu aingira na ndararia no gucanji aracanji thimu nigetha atuike wa gutumenya uria tureka. Ni kwihoya ndirehoya Samuel Ruto aingirire itura ria Kasarani akinyire kihoto kia Elizabeth Wanjiru tondu kira police station ya Kasarani niyo atwarirwo na ngari yake uragitwo na magituika kumuonoria magikira ngari ya police station agituika wa gutwarwo memorial moshari. Ihoya riakwa muthenya wa umuthi ndugamite ha kavuri-ini ino ni kwihoya ndirehoya ndeithiririo kihoto kia Elizabeth gituike gia kuoneka na mbeca ici irahuthika mihuthike tu na njira ngetie kuhuthira na mwana wakwa ni tondu ndina ruo ruingi muno akua mwana ena ciana igiri mwana umwe ni hindi arekire form 4 wa keri etha ndia university ndire na hinya ndire no hoti ciana icio ikuoyo ni andu aria mekuhota kumatungata aria mena mbeca nacio ciana icio ciatuika cia gutungatwo ni andu aria mena mbeca gutire hindi ikahota kuhe gitio ringi na korwo matura na nyina matingikariganirwo ni cuwe uguo mundu uria urameheririe githuri-ini kia nyina ni muthuri ucio ugwitwo Miruhi itura ria Kasarani araturaga tu amwandikagira message cia kumuraga nake akarifaya message icio kuri thimu yakwa agacoka akoya message iyo agatwara borithi akoya OB na mahinda maria Elizabeth aratwaraga OB icio gutire kuoyo ikinya ririku kana ririku. Ndenda kwihoya ngiuga atiriri ongorwo turi a Kenya ithuĩ nyumba yakwa ndeithĩrĩrio tu na nĩ mũgũkenia andũ arĩa othe marĩ gũkũ bũrũri ũyũ tondũ nĩmamenyete gĩkuũ kĩa Elizabeth na nĩmamenyete gĩkuũ gĩake ũrĩa gĩakuirwo ona tiga ũguo rĩu mararia mĩtandao-inĩ mararia o maũndũ ma tũhũ tu tondu nĩmaramenya mena mbeca na Elizabeth nyina na ithe matirĩ mbeca ũguo nĩ njagĩirwo gĩtĩo na njĩra nene mũno ngĩhoya thirikari ya Samuel Ruto ĩtũnyitĩrĩre tu na inyuĩ nĩ mũkũmenyekana atĩ bũrũri ũcio mũrathurirwo mũrĩ andũ mwĩna maguta ma Ngai na nĩ mũrakinyĩra kĩhoto kĩa wananchi tondu ciana icio thaa ici na ndagĩka ĩno ona cingĩtuĩka cia kũnyarirĩka cikũnyarirĩka nĩ ũndũ wa mũndũ tũgũkorwo ena mbia ciake. Ngai witũ weka uguo Ruto weka uguo Gachagua weka uguo Madam Hani nĩ ũgũtũkenia na nĩ tũkũmenya nĩma tũragũthurire na ũhoti wa thakame ya Jesu nĩ wega nĩ ndakena.